Thutha wa kuona muhatikano na raini ndaya cia andu makienda gwithamba moko mihang'o-ini ya kung'ethanira na gutamba kwa murimu wa COVID-19 nirio anake aya atatu mutaaramu wa thitima na aciniriri eri a cuma kuma tauni-ini ya Nanyuki matunganirie meciria na magithugunda njira ya kugathika mutambo wa gutigirira ati muhatikano uyu ni wanyihanyiha kana ni waninwo kaimana. Please don't vandalize such a thing. Nĩ kĩndũ kĩrateithia mũndũ ũngĩ gĩgũteithia we tondũ umehana mũrimũ na inukia mũciĩ ũthiĩ ũkore andũ angĩ mũciĩ araciari aku arata aku mũtumia ciana wamũrwaria. Kuma mwico ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ mutambo ũyũ ũrĩa wakĩtwo na rĩciria ta rĩa kĩmungu nĩ wa ũraihu wa biti 8, ũraihu ũrĩa aũthondeki moigĩte atĩ ũthuthuria wao wonanĩtie atĩ nĩ mũiganu mũndũ agĩthiĩ na magũrũ gũkorwo na ihinda rĩiganu rĩa kũhuhĩrĩrio mwĩrĩ wothe, na igũrũ rĩa ũguo andũ atatũ no maiganĩre ihinda-inĩ rĩrĩ. Ũkĩingĩra thĩinĩ nĩ ũrakora ĩna sensor hau igũrũ na nĩyo motion sensor, tugacoka tukamekĩra nyamũ ingĩ ciĩtagwo fungus. Icio nĩ fungus nĩ nyamũ iria cirutaga mist. Nĩ ndĩmĩkĩrĩte aina ya mota ĩrĩa ĩhũraga maĩ nĩgetha ĩhote kũruta wĩra wega. Harĩa thĩ hena carpet onayo bado nĩ tũmodify atĩ ndawa ya gũitĩkĩra tondũ ndĩrakũhea nĩ moisture ikahitaka mũgeka-inĩ, koguo na iratũ nacio rĩ cigakorwo cirio sawa. Lakini kwa wale wanaogopa naweza kuelezea hiyo huwezi loa ukiingia hapo ndani. Ni mist tu, hakuna maji ati itanini na haina effect yoyote. Athundũri aya nĩ mambĩrĩirie kwamba mũtambo ũyũ ihingo-inĩ cia thoko na nduka itiganĩte kũrĩa gũkoragwo na ũingĩ wa andũ, na mwĩhoko wao nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ kũmateithĩrĩria gũtheremia ũtaaramu ũyũ bũrũri handũ warũma na kũwendia ta rĩciria rĩthugundĩirwo rĩgaturĩrwo na rĩgakinyanĩra Laikipia. Wananchi pia nimesikia maoni yao wamefurahi cause hii inasaidia. Unajua kwa mtu kuoga mikono si rahisi, mtu kuoga mikono kila wakati. Watu wengi hawapendi hata maji baridi, and this place vile iko very cold, watu wanaogopa, so ukipita ndani unakuwa sanitized, inakuwa ni easy sababu inapiga mwili yote. Ona kũrĩ ũguo athundũri aya matarĩte a Kenya makĩria aikari a kaunti ya Laikipia na mũciĩ wa Nanyuki atĩ ũthundũri wao no wa gũteithĩrĩria gũthara mathaa kũrĩa kwĩna mĩhatĩkano, no waturanĩrwo na mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩ ĩrutĩtwo nĩ thirikari ya kũng'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19 hatarĩ nganja mĩri ya mũrimũ ũyũ no ĩkũhukio na ihenya gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.